Kenton nĩ gĩcagi kĩmwe kĩa iria ciathondeketwo mĩaka-inĩ ya tene hĩndĩ ya wathani wa mũthũngũ, na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga gĩcagi-inĩ gĩkĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ũgwati wa kũmomokerwo nĩ matuĩka. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau na atongoria angĩ maugĩte harĩ bata wa aikari acio maetherwo kũndũ kũngĩ gwa gũikara nĩguo kũmeheria ũgwati-inĩ ũyũ. Nĩmerĩtwo nĩmegũthamio no matirĩ mathamio nĩ thirikari tondũ kũngiura mbura ĩngĩ andũ aya othe nĩmegũkua nĩ maĩ. Nĩtũrenda thirikari yũke tũteithĩrĩrie kũmathamia mathiĩ kũndũ kũngĩ nĩgetha matikagĩe na thĩna wa gũtwarwo nĩ maĩ kana nyũmba ciao kũmomorwo nĩ maĩ ũrĩa tũronire. Kũrarĩ na mbura nene ona rĩu ndĩthirĩte. Nĩtũrakorirwo twĩna incident cia mudslide, mahiga kũgaragara, na tũrakorwo twĩna kĩeha kĩnene mũno kũrĩa twerire andũ acio othe marirocate. Gĩcagi gĩkĩ gĩikarĩte handũ horu mũno nĩ tondũ andũ maikarĩte handũ hetagwo Rocky area, na nĩ morire magĩthiĩ kũrĩa primary na cukuru yahingũrwo macokire kũu. Ona rĩu mararagana guoya tondũ matiũĩ mbura kana yaura mũporomoko nĩ megũka mangĩ, na nĩ maroria thirikari yũke marore. Marĩtie marĩtũra-inĩ rĩrĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa irio cia ũteithio na indo ingĩ cia mahũthĩro, kũrĩa makĩria ma andũ 500 mahutĩtio nĩ matuĩka ma tĩri kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ. Ũyũ nĩ ũteithio ũkinyanĩirio nĩ gĩkundi gĩa Safaricom Foundation makĩnyitanĩra na wabici ya GAF Nyandarua. Andũ mena thĩna mũnene mũno na twerorera kũrĩa igũrũ nĩ tũrona mahiga me hakuhĩ gũikũrũka. Family 1,000 irio na mĩrĩngĩti, andũ arĩa ma-affectirwo nĩ mbura ĩrĩa ĩrĩgĩte kura. Ta Safaricom nĩ twĩtĩkĩtie nĩ wega gũcokia ngatho na gũcoka mĩciĩ-inĩ na nĩkĩo twĩhaha ũmũthĩ. Ndakena mũno nĩ maitũ witũ mama kauti ndaheo kĩrĩa, ndaheo rĩrĩ mũtu, maguta, ndengũ, indo nyingĩ mũno na ndakena mũno. Thĩna ũyũ ũtũmĩte barabara ĩrĩa ĩnyitithanagia itũra rĩrĩ na matũra mangĩ gũthũka, na ũguo kũmatiga na thĩna makĩria amu matirahota ona gũkinyĩra motungata mangĩ. Ngiribota Inooro TV kuma Kenton, gũkũ nĩ Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.